Gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa andũ bũrũri-inĩ nĩo makoragwo na mawathe matiganĩte kũringana na ndari ĩrĩa yarekereirio thutha wa ndari ya mwaka wa 2019. Gũte mwĩhoko oro ũndũ ũmwe na kwaga ũteithio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩra andũ arĩa marĩ na wathe kũũrũra makĩhoyaga ũteithio kũrĩ andũ, ĩndĩ andũ aya mangĩnyitwo guoko gũthomithio maũndũ matiganĩte no meyake kĩmũtũrĩre. Nĩguo kũhũrana na ũkia na gwaka mũtũrĩre wao, andũ arĩa marĩ na wathe kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyitanire mwaka-inĩ wa 1984 thutha wa kũheo gĩthomo kĩa mwanya nĩ thirikari ya kaunti ĩno na magĩthondeka gĩkundi gĩa Production Disabled Self-Help Group. Tũgĩthondeka gĩkundi kĩrathondeka mĩrĩngĩti, fulana na yani ndigi, weaving na guthondeka tapestry ta ici murona na itambaya. Uguo no tuhote guthondeka kupamba nyumba o ta uria tungienda ni tondu ugi ucio Ngai ni atuhete. Gikundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mareteithia matagweterera ũteithio kũrĩ mũndũ o wothe, amu o nĩ merutagĩra mawĩra na kuona ũboco wao wa oro mũthenya. Nĩguo tutige kuonekanaga we are disabled, whereby disability is not inability. So tũngĩheo handũ tũrĩrutagĩra wĩra witũ rĩ, ndakwĩrora kũ drive nĩ tũkũ drive. Mũtugi ũrĩa nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ nĩ orĩtie arĩa marĩ na mawathe kwĩingĩria na mĩtaratara ta ĩno nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao, amu kũrĩ na maũndũ maingĩ mangĩhota kwĩĩkĩra. Kũgĩa na wonje ti kuga nĩ kwĩremwo. Koguo rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa me street-inĩ arĩa marahoya, ritana rĩakwa nĩ moke tũnyitanĩre nao onao mahote kuona kĩndũ gĩa kwĩyonera gĩa kũrĩa, makĩria o toguo ithuĩ twĩ gĩkundi gĩkĩ tũhotete gũikara mĩaka ĩyo yothe na tũkahota gũthomithia ciana citũ, tũkahota kwĩhe gĩa kũrĩa. Ũndũ ũcio reke tuge no gũcokeria Ngai ngatho. Thengia wa gũkorwo makĩrutĩra mawĩra mao na gũthondeka indo itiganĩte, marĩ na thĩna mũnene wa kũrĩa mangĩenderia o ũndũ ũmwe na wagi wa thoko, amu mĩthiĩre yao no mĩritũ. Rĩu makĩũria thirikari nene na ya kaunti kũmateithĩrĩria na njĩra ya gwetha thoko ya indo ciao. Korwo no tũiguo handũ hamwe, twetherwo handũ nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti, tũgĩe handũ workshop whereby tũrĩ producer indo citũ, ũrĩa gũkorwo na interest ya gũka gũthoma the courses within us, kana ona angĩenda gũtuongerera course ĩngĩ rĩ, no akamini kũu, tondũ rĩu ta gũkũ twĩna challenge tũtumagĩra mũciĩ na gũtirĩ handũ tũngĩkorwo a common interest. Koguo na twakabatara nĩ gũcamania no tũkire haha, na nĩ wamenya rĩu kwaura rĩ ona gũkahana thĩna. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinya gũkaigua nĩ mahahamirwo, twanaigua cases nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Ukaigua rĩngĩ harĩ mũirĩtu ũrahahamirwo na cira ũcio ona wageria gũkinyĩrwo na watwarwo igoti-inĩ, finally cira ũcio ũthiaga ũkorĩra ũguo. Nĩ tũngĩhoya mũno thirikari nene ona gwata ĩno itũ ya Nyandarua County, rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ũcio makageragia mũno kũbora ũndũ ũcio, tondũ ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ o binadamu ta andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.